Ndaugire ndikarĩa thithino yene atĩ nĩguo gũkũ ndĩ nĩ itũra-inĩ rĩa Kamuoyo-inĩ. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo, na gũkũ ndĩ nĩ ngurumo-inĩ cia ndũma kũrĩa njũkĩte gũcemania na arĩa methaga cia kũnungia gĩtũngũrũ kwao mũciĩ kũhĩtũkĩra ngurumo ici. Mũgũnda nĩ nĩmaga mũnene hanene tondũ rĩngĩ ngũka thaa 2 na ngoimĩra thaa 8. Tũrokaga gũkũ thaa 2 cia rũcinĩ. Rĩu tũkarĩma tũgakinyia thaa 7. Tũkaigua ningĩ tũkahurũka rĩngĩ ongorwo nĩ hanene tũgakua kĩndũ gĩa kũrĩa tũgaikara thĩ. Tũkarĩa tũgacoka mũgũnda. Atumia aya makomboraga mĩgũnda ĩno na kũmĩtua ihumo cia imathĩro, na rĩrĩa wĩra waingĩha mokaga nginya na ciana ciao iria ikinyanĩire mĩaka ya kũruta wĩra nĩguo gũteithania wĩra-inĩ ũyũ. Maita maingĩ gũkũ ithuĩ tũkomborithagio kaportion ka makinya kuma 4-5 ngiri 3 no ũraihu wako. Hihi thũgũrĩ ya ndũma nĩ ĩrĩ umithio? Ndũma maita maingĩ gũkũ ĩkũraga na mĩeri 6. Ndũma njega biũ mĩthondekete, ndũma ndungu njega. Ũkũhota kũbanga ndũma ĩyo kuma ndũma 3, ndũma 4. Ndakũra ndũma rĩ nyendagia cia ciringi 1000. Faida yakwa rĩ nĩ nguona ciringi 500. Ndũma ici hĩndĩ ĩrĩa ciakinyanĩria rĩ nĩ twendagia o mbeca cia kũhota gũtũteithia. Na kũngĩ tũgakorwo twĩna kũnini na tũgakomborerera kũngĩ. Na tondũ gũtirĩ wĩra ũtakoragwo na mĩhĩnga rĩ, nĩ hathara irĩkũ arĩmi aya macemanagia nacio ũrĩmi-inĩ na thũgũrũ-inĩ ya ndũma? Koragwo rĩmwe kwĩna hathara ya ndũma tondũ kwĩ hĩndĩ kũngiura mbura nene mũno ta rĩu ta ĩrĩa ĩroirĩte. Rĩu ndũma icio ihane ta rĩu maĩ macio ma burandi mũno tondũ nĩ ũrona nĩ kũndũ kũigananu. Maĩ macio rĩrĩa marĩ burandi rĩ, ndũma ici inyue maĩ mũno rĩ nĩ mũkũremwo nĩ kũiruta tondũ kwĩna maĩ ma kwaraha. Rĩu maĩ macio magiria mũirute na ihenya rĩ mũrĩciruta maĩ macoka thĩ, nayo mũmenye nĩ mũgũte nyinga ingĩ tondũ nĩ mũkũrenga part ya ndũma ĩmwe mũte nĩ tondũ wa kũbutha. Tukĩrugũria tabarĩra ya mwanya ya Kenyũ na Kenyũ, tũgakũngũĩra arĩmi aya arĩa magĩte guoya wa kũgeria na magetĩkia atĩ gũtirĩ wĩra na kawĩra, na Kenyũ na Kenyũ cioyanagĩra nda. Wajirumeta wa Al-Hakim, Inooro TV.